Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
ngoro-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra
mwitanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ acia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku, ona hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ndĩho na ndĩna hinya wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ hotanĩirwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ thaa 10:22 ĩrorete kũrũgia na 23, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũhana atĩa wikendi yaku irahanaga atĩa? Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ
na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũra matiganĩte. Ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩtwo nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩũĩ wikendi ĩyo gũthira na kũgĩa na kĩroko kĩega na ngakuona mtandao-inĩ nĩ kĩhama kĩa Ngai. Kiumia kĩu gũthira na gũkorwo twambĩrĩirie mũthenya wa kĩambĩrĩria na mahoya nĩ kĩhama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Koguo rĩ, kwanyu nĩ thaa cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, mathaithana-inĩ, mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtikae kwaga thayũ, mũtikae kwagaga, nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ, na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ mũingĩ, na ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ekũnjaragĩria na ũhoro wa thimũ ici, na ngona thimũ nĩ ihũthagia communication, na ngona thimũ nĩ ikinyagia riboti, no thimũ ĩno mwene yo nĩ amĩhũthagĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona kũrĩa mathaa no matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndona Elizabeth Kĩaria kiuga USA ni 9:24 PM. Grace Loman ni 3:24 AM. Qatar ni Mtaguku Eric Maina, na Pastor Eric Maina ni ongireire muno, otho no nguonaga mtandao-inĩ na no ngikuonaga thimũ-inĩ. Njoroge Eileen, Good Revelation 5:25 AM. Kũu nĩ gũkũ kana no ta gũkũ hihi. Ngai amũrathime. Thimũ ĩno rĩ nĩ ikaga wega mũno, nĩyo ũhũragĩra, nĩyo ũnyandĩkagĩra message, nĩ mũndũ ritũ no kanjĩra ũrĩa ũrenda na ndiriganĩirwo, nĩyo ũnjĩraga ũrĩa ũrenda Eriki, nĩyo ũnyandĩkagĩra message nayo. No thimũ ĩyo yaku ikinyagia riboti ũrĩa wamĩra. Portland ni 6:25 PM. Anga nĩ tũtiganĩte na mathaa kĩrĩa. Ikinyagia riboti ũrĩa wamĩra. Thimũ ĩno ngĩmĩkĩra riboti ya maheni no yo gũkinyia na ndĩgarũragĩra rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thimũ ĩno yaku ũngĩmĩkĩra rwĩmbo audio ũrũtũme no guo rũgũka, kana tiguo Spora Guru. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ tũrakĩrwo nĩ beco ici na ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ. Ithuĩ tũmbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai originally, tũtirakinyia riboti ũrĩa irĩ. Nĩ tũrakinyia riboti cia upside down, tondũ harĩ ũrĩa ngoro citũ irenda gũikare, harĩ ũrĩa meciria maitũ marenda gũikare. Mwathani arogocwo. Ngakenio nĩ Ngai na ngakenio nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ we na niĩ rekei tũkinyie riboti ya mwene ithuĩ ũrĩa yagĩrĩire. Tũtikae gũkĩrwo nĩ thimũ ĩno. Thimũ wahenania nayo ĩkinyagio maheni na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Waria ma ĩkinyagia riboti ya ma na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Mwathani arogocwo. Na Jesũ nĩ kwandĩka date nĩ tondũ nĩ mandatory date, na nĩ mũgũcoka na thutha nĩ tondũ wa programu ici ingĩ ciothe ciandĩkwo date nĩ tondũ wa CAK na itumwo ũrĩa ciagĩrĩire kũrĩa gwa CAK. Na itikongererwo kana irutarutwo. Programu ũrĩa twĩkaga cithondekwo ũrĩa ciagĩrĩire ũmũthĩ na gũtigatuĩke itarĩ thondeke nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ĩrakĩenda. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, thimũ ĩno yaku mĩhũthagĩra ũrĩa ũkwenda, no ĩkinyagia riboti o ũrĩa ĩkwenda. Bwana asifiwe. O ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa tũmbĩtwo na guoko kwa Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga tũgarũranie ũhoro? Nĩkĩ gĩtũmaga twarie ũrĩa gũtari? Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo. Tondũ beco ici rĩ ciaya gũkorwo hihi ndiroiga nĩguo
to mandiko matigite thimu muigite mahigai no kai no thimu ni huthagira ihigai ono kori thondeketwo ni moko ma mundu cia gukoro nicio cieritwo ni ikaragia ma ni kainagira mwathani twarega kumuinira no ni irakinyia riboti uria kwagiriire taringika kama hitia haha kamera ici na maundu mothe uria mahana guku gekuoneka direct na gatihithikaga githithio ni munene umwe onanitio kuguru thogithie ndaruku tondu feso no ikinyagia riboti uria yagire angikorwo feso no yakwa na ndamĩenda nĩ irakinyia riboti uria yagiriire ri we na wi feso ya Ngai ri na Ngai niwe mwene ithuĩ urakinyia riboti uria itari niki. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witũ atũteithie kũrũgama na ma na Ngai witũ atũteithie kũrũgama na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Tukuingira mahoya-inĩ tuheo rwĩmbo tuingira mahoya-inĩ twire Ngai atũteithie kũrũgama na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, twire Ngai atũteithie kũrũgama na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wake. Tukinyie riboti ũrĩa ciagĩrĩire. Wanengerwo riboti ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo ndũmĩrĩri ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo tũmarũa twene thama njiene ndũkahingũrĩre njĩra kinyia marũa mene ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo na Ngai ahũthĩre tu ta feso yake tondũ niĩ no ndĩmĩhũthagĩra ta feso yakwa. Thimũ ĩno ti ya Ngai nĩ yakwa no nĩ Ngai ũheanĩte ũũgĩ wa kũmĩthondeka na nĩngũgocithia Ngai nayo ndĩkarie maheni, ndĩgakinyie riboti ya maheni, ndĩgakinyie riboti ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo niĩ na niĩ ndĩ wa Ngai. Uguo Ngai ahũthĩre ta feso yake. Ndoiga ũguo nĩgetha ũnyite feso ĩno nĩ yakwa na ikinyagia riboti ũrĩa ndĩrenda na niĩ ndĩ feso ya Ngai. Uguo niĩ na thimũ nĩ tũtirĩ ũtiganu. Ũtiganu nĩ gũkorwo ĩno nĩ mũndũ ũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai agathondeka. No niĩ ndĩ feso ya Ngai rĩ, rekei twanĩrĩre na tuge ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Uguo ngwenda tuheo rwĩmbo tũgĩe na ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho, twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, twĩre Ngai nĩ mũtugi na twĩre Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na tũcokie ngatho. Na nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa kĩambĩrĩria tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ na ũririkane twĩ thikũ ya kaigana na nĩ kũhũthĩire to break Thursday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo na nĩ ngũmũtarĩria makinya marĩa tũgũkinya nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mabatĩte kĩrĩma, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahoete thikũ ciao na magethiranĩria, angĩ nĩ gweterera metereire, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai mũno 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 mũno. Na ngera tu Ngai amũrathime nĩ tondũ mũrĩ ndungata cia Ngai cia magegania. Na ngĩkwĩra ũguo ndĩrakwĩra ũguo ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru tondũ Ngai nĩ ahingũragĩra ngoro cia andũ, Ngai nĩ ahingũragĩra meciria ma andũ, ngamenya rĩrĩa andũ marahenania na rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa ma. Nĩ anyinyi mũno thĩinĩ wanyu matarũgamĩte na tiga ũrĩa wa gũgĩkararia rĩ na tiga ũrĩa wa gũkĩrega rĩ nĩ anyinyi mũno. Na ndũkanathake na rũgendo rũnyitĩtwo rũkanyitwo mbaru nĩ 75%. 75% nĩ andũ a magegania mũno. Na Ngai witũ amũrathime tu na mwĩke wega. Niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ mũno nĩ tondũ wanyu, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mũkwambĩrĩria ko experience na nĩ njũĩ aingĩ nĩ mekũruta ũira, nĩ kũrĩ mekũregerio nĩ mĩciao, kũrĩ mekũhingũrĩrwo njĩra na njĩra hũthũ mũno, na kũrĩ megũkorwo na makanitha manene ona gũkĩra maya, kũrĩ mekwerekerio ũtungata-inĩ mũritũ mũno, kũrĩ mekũrekererio iheo cia magegania mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie na ũkangenia na ũkanduanda. No ndirĩ ona ũmwe ngũhingĩrĩria, ndirĩ ona ũmwe ngũtuĩka kikwaco ũtungata-inĩ ũyũ, ndirĩ ona ũmwe ngũiguĩra ũiru nĩ tondũ angĩ ona nĩ mekũhunjia gũtũkĩra kũngĩra, reke ndĩhũthĩre, aingĩ nĩ mekũhunjia na kũngĩra, aingĩ ona nĩ megũtaũra Bible na kũngĩra, aingĩ ona mena basi nyingĩ mũno cia Biblia kũngĩra meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Na tondũ Ngai nĩ agurĩtie maũndũ maingĩ rĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Na tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya ma thikũ 21 nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrĩ itu rĩkwĩhiũria na ndũkanjũrie nĩ rĩrĩkũ,
kuri undu kwihiuria thiini wa thi ya kiroho tondu nituhoete na ningenagira Ngai tondu Ngai ndahithaga ndundu. Ndiri mwega na ndiri mwagiriru maitho-ini ma kirindi, ona kigongona-ini giki ndiri mwagiriru na ndiri muthingu maitho-ini ma andu ona aria njikaraga nao, aria manjiona aria turutithanagia ira nao ndiri mwega. No iguru ri njui atia? Ngai uyu anjui atia? Bwana asifiwe sana. Ni na ni ndimwe atia? Anjaragiria atia? Ahithuragiria hitho ici atia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tuheo rwimbo rwa kigongona gitumaga no moime kombo-ini nigetha wire Ngai ni thengiu, tucokerie Ngai witu ngatho, tuhoe, twambararie Ngai, tuthie na mbere na hau hangi uria ngumwira. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe, ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku, ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku, no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ matũũra maitithĩtie thakame, twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa,
wikikite mwiri-ini uyu wakwa gukunyararithia na gugucambithia mahinda ma maithiriro. Njiguirira thatu na witikire kuhuthira ta kindu giaku kia wira. Ngai wakwa Mwathani wakwa ukoretwo ukiaria na mugambo munene, no ndukae Ngai kigongona kia matu-ini kuriganirwo ni nie na kuriganirwo ni athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndi moko-ini maku we Ngai wa iguru, ndi moko-ini maku we muthamaki wa thamaki. Unjaririe na mugambo munene uhoro wa Efeso, na ningenetio niwe ni tondu nie Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa ni thengio ni tondu ni ukuhuthira ta kindu giaku kia wira. O uria huthagira indo ciakwa iria ci moko-ini makwa na ikanjathikira, ndeithia gugwathikira. Ndeithia nginyie riboti yaku uria itarie na uria ihana. Ndeithia nginyie ndumiriri yaku uria itarie na uria ihana. Ni nyararitwo ni thi, na nie ni nyararite thi. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ni tondu guku tikuo ngutura. Ni nguma thi ino itari gikindirio, na tondu ni uri hinya Mwathani na ni uri uhoti, ni tukuma thi ino Mwathani. Tutietura no turi miuma. No Ngai wikwiririria gwitu na gikeno gitu, ni tugaturania nawe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno miaka itari muthia. Jehova ndukarore mawathe maitu na ndukarore mawonje maitu, no ihoya ritu ni ndukanatume muoyo wa tene na tene. Ndukanatume uthamaki, ndukanareke tureke kuingira uthamaki-ini wa gutura. Ndukanareke twage kuona uthamaki uyu Mwathani wa gutura, tondu twi ciana ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku, theria meciria maitu ona ngoro citu. Harurukia hinya mweru Mwathani no hotani munene, ni tondu wa maruo na meciria maritu maria makoragwo ngoro-ini ici citu. Ni tondu wa mathina manene maria tukoragwo tukigerera thiini wamo. Ni tuhitukithagirio mwaki-ini no ugatuhotanira. Ni tuhitukithagirio maruo-ini no ugatunyitirira. Ti theru wira uyu ti muhuthu ni muritu. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Kiumia giki ni tukwenda kuona hinya na unene waku, ni tukwenda kuona utorania waku. Muthenya wa umuthi ni tukwenda kuigua mugambo waku, ni tukwenda gutoranirio niwe, tondu we niwe Ngai witu. We niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu. Maundu maingi maria unjariirie na unjirite ni nyonete makihinga, na ni nguthii na mbere na guguthikiriria Ngai kigongona kia matu-ini. We muthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayo, ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthi kiumia giki, Jesu muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku. Twi moko-ini maku we uyuritwo ni tha na utugi. Twi moko-ini maku we utuhotanagira na ugatwenda muno. Tutiri no undu ungi tungihota utatuhotithitie. Gutiri undu tungihota kwikira utatwikiire we. Tutingihota kwaria mugambo waku utatuhotithitie kwaria. Thengiu Ngai kigongona kia matu-ini. Thengiu Ngai kigongona kiria githamakaga na gikohora andu kombo-ini. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ni thengiu muthamaki wa thamaki. Ni thengiu we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Thengiu Mwathani. Ni thengiu Ngai wa iguru. Mugambo waku no ndiraũigua na no nguthii na mbere na kuuthikiriria. We Ngai mwihokeku, we Ngai muigua tha, we Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarũrũkaga. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Abaniriria na nie kiumia giki Mwathani, na ndukae kundiganiria, ndukae kuriganirwo ni nie, ndukae kunduithirio undu ona uriku.
ndĩ moko-inĩ maku, ndĩ beco yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki, na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda, na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩguũrie kũrĩ andũ aku, wĩonanie kũrĩ andũ aku. Gerera njĩra ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩgũkenia, nĩ tondũ nĩ ciothe nĩ ciaku. Heana roho wa ũũgĩ, heana roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Harũrũkia roho wa discerning spirit. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Aria na njĩra ya cioneki na iroto, na tondũ njĩra ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgocithie nacio. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio we Mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa maruta marĩa mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo makagererio thimũ-inĩ ici, ona paybill namba-inĩ. Ngai warĩtie na mũgambo mũnene nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao, nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao, tondũ marutĩte na meciria mega na ngoro theru. Nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte indo ciao, ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ kũrĩ andũ kũruta riri-inĩ ũyũ marĩ, no matware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengio nĩ thimũ ici kũhũthĩka ta beco, ona nginya thimũ ya paybill number. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mahũthagĩra thimũ ici na paybill number. Wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũrũgame. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na ni wega kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ na Ngai
uria twendete na twaragia uhoro wake ni aiguaga mahoya na ni atwaranaga na andu ake. Andu aria mari mabũrũri-inĩ ma Arabu kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta egocithie, manaingata manoigĩrĩria akristiano nĩ mekwambĩrĩria kũmetha, ona nĩo mekuga mwambĩrĩrie gwaka makanitha kũu. Nĩ mũgambo mũritũ, nĩ mũgambo wĩ hinya, ona andũ matingĩtĩkia. Tiri mũndũ ũngĩtĩkia. Kũrĩa kwanagererwo akristiano ngero, kũingĩ gwakuo Ngai nĩ ekũreka kũhandwo igongona nĩgetha Ngai egocithie. Mũtigũthi kũmacaria, mũtikũmetha, nĩo megwetha Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na Ngai ũroima mũgambo ũyũ thutha tondũ nĩ waku. Githĩ to kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra? Ndarĩria mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ, tũtiĩkoma kaburi-inĩ. Jesu witũ atũrĩte atoretio nĩ mũmena Kristo, ndarĩ atorio nĩ mbara. Harĩa mũrũ wa ithe witũ Stefano oragĩirwo nĩho Paulo ahonokeire. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Makĩendaga na matekwenda matikũnyararithia mũtharaba hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa kau kwaria ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana mwene nini ekũreka njarie rĩa kana na rĩa gatano, tondũ ndiũkĩte kũrĩ inyuĩ na marakara, njũkĩte na thayũ. Nĩgũkarata kona nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, ona umithio wa wĩtĩkio no ndĩrĩ onaguo. Nikĩo ndamũra ĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũũra rĩa waganu. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu. Nikĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Kĩhanda gũti gĩgĩa mũgĩtharĩki, mũkĩoroti-inĩ wewe orotathire. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ kũmĩgarũra yambĩrĩrie kũgĩa na maciaro kũrĩa gũtamera. Na tondũ tũnyitagĩra shortwave, ndũkambĩrĩrie kũndehera prayer request yate kwanyu mũrahandire mbembe iroima gũkũ Kenya. Ndiraria ũhoro wa Kenya, niĩ rĩu tũtirĩ hamwe, ona ndakorwo ndĩ haha Rũirũ Kiambu. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ ngũmĩgarũra. Mwanahanda irio igacehwo itarutĩte kĩro, mwanahanda irio ikamunywo ũndũ na itangĩteithia mahiũ. Mĩgũnda yanyu yanaga kĩmera, ngoneka ta itarona na ta itaraigua. Nĩ njiguĩte kĩrĩro, nĩ njiguĩte mathaithana manyu. Mĩgũnda yanyu nĩ inyuĩ mũkwĩhandĩra, kũu yanamunyĩrwo nĩkuo mũkũhanda. Kũu kwanahunithĩrio maciaro nokuo mũkũgethera. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene muoyo ekũgerera,
gutiramakania njira iria mwene hinya ekugerera no niokite narua megutiga nyumba ciao cia thamaki na cio nene matige nyumba ciao iria metaga kusimu na nyumba ingĩ nyingĩ iria marutagira magongona marito muno nyingĩ ciacio igarũrwo ituĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega we nĩwe ũkũingĩria nyũmba ya thoguo kũu. Warĩ mũbango wa mũndũ ũgwĩtwo Ngai, warĩ mũbango wa mũndũ wa andũ megwĩtwo Aisiraeli. Ngai akĩbangĩra Aisiraeli thabarĩ. No Isiraeli we mwenyewe nĩ athĩnĩkĩte. No ihinda rĩake rĩa kũhũmũka rĩakinya arutĩire Ngai icio ũira. Tondũ mũthamaki ũrĩa wanyitĩte Jusufu ũgeni nĩ kwendete Jusufu no ti Ngai endete. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũmwenda metĩkĩrie mwĩke maũndũ ma ũhinya mekũgocithia Ngai. Ngai witũ aromũhe bĩba na aromũhe gwĩtĩkĩrĩka na Ngai witũ aromũhe thayũ. Nigetha Ramasese na Gosheni gũthurwo nĩ Jusufu wendetwo bũrũri-inĩ ũcio. Otherwise gũtirĩ handũ hagwetagwo mũthamaki ũcio nĩ endete Ngai. Nĩ megwĩtĩkĩria matũra marĩa mega kũhandwo igongona cia Ngai na gũtikara tũtiĩthiĩ mũno tondũ mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Aingĩ ao nĩ mekũgarũrwo. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ũhoro wa kweherio mbuibui, maboĩboĩ, Biblia metaga maboĩboĩ. Roho wa Ngai ndekwaga kũruta wĩra mabũrũri-inĩ macio, ndekwaga kuonekana. O kũu kwana iguĩka ta kũrĩ thithi mũno na ta kũrĩ kũritũ mũno. Ũũru-inĩ ũcio wothe hau nĩho Jesu aragerera. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ ahingĩrĩrio gũthiĩ nĩ ndaimono, ndarĩ ahingĩrĩrio kũgerera njĩra ona ĩrĩkũ nĩ Saitani. Ona kũrĩa region igomanĩte ciĩtemengaga na mahiga no ageragĩra kuo na agatiga ũhoro andũ tondũ nĩ Ngai. Moko manyu nĩ marathime. Ihinda rĩa gũthĩnĩka Ngai nĩ ekũrĩthengia. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ona gwĩkũritũ kuurwo na kũritũhĩte no karigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ũguo nĩguo gũgũikara. Na Ngai ndũkanareke njarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ tĩ nĩgetha ndĩe na nyue. Ndũkanareke njarie mũgambo ũtegũkinya thĩ ĩno yothe tone yaku. Tondũ ndigwĩciria he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũgĩkũyũ witũ na he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ andũ maraigua rũthiomi rũrĩa tũraria. Mũtigekĩre mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ya kũrĩa mũrĩ. Mũndũ nĩ arũgame na Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno mwanahanda na rĩu ũcio nĩ gĩthirĩ ũraria
mĩgũnda ĩno mwanahanda ĩkaga kumia irio, Ngai witũ nĩ ekũreka yumie. Ngai ũrĩa twarĩtie ũhoro wake nĩ ekũreka yumie. Nĩ mabiũ twanahanda na maithori, na irio icio nacio tũkaga gũcigetha. O mĩgũnda ĩyo mwanahanda ĩkonũhwo kĩmera, nohe mũkũhanda rĩngĩ na mũtikanoge na mũtikae gũkua ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu arĩ mũrathime, akĩheo kwendeka bũrũri-inĩ ũcio arĩ, na agĩtuo gavana, akĩingĩria rũrĩrĩ rũrathime na magĩthura matũũra marĩa marĩ mega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ona gũtuĩka Isiraeli arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 148, okorwo ndirahĩtia na nĩ batarĩte kũrũngwo, oigire atĩrĩrĩ, ndũrĩte niũngĩte ũũ no, mĩaka ya mĩtangĩko na thĩna, na nĩ gwathũ cia ũhoro wa Ngai, nĩ gwathũ cia Isiraeli, nĩ mũrathimwo ũmwe tu wa Jehova waingĩrire kuo akĩamũkĩrwo na agĩtĩĩo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmathurĩra, ndamathurĩire kũndũ kũmũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gwaikarire. Ndiĩ kana nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩteng'erete kũhinga. Wahota gũtaũkwo kana wage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai arondeithia na agũteithie. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhingĩte na nĩ gĩteng'erete kĩhinge, nĩ tondũ waku wone kwĩ hinya wa Ngai, nĩ tondũ wakwa nyone kwĩna ũtorania wa Ngai. Tũtirĩ ũrutani-inĩ wa Jesũ arĩ na arutwo 100, etagwo atĩa, etagwo atĩa, ũcio nĩ wa Sunday school. Andũ arĩa tũrĩ nao haha nĩ andũ agima, andũ moĩ Jesũ arĩ na arutwo 12. Bwana asifiwe sana. Ti kwambĩrĩria tũrambĩrĩria Sunday school, ũguo nĩ tũthiangĩte. Ũmenye mũndũ mũgima ndabataragio nĩ mũthondekani, no mũndũ ũyũ mũgima nĩ harĩ na wĩra ũrĩa batiĩ gũkorwo akĩruta tondũ nĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekwĩgocithia kũrĩ amwe a nyũmba icio megũtemanio thĩ bara, angĩ mekũriũkio me mathibitarĩ-inĩ, marĩrio nĩ Ngai marĩ mathibitarĩ-inĩ mao manene, mũndũ agokĩra agarũrũkĩte. Kũrĩ na hinya ũrĩa Ngai ekũrekereria thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta, na ndiũĩ, mũtikanjũrie makĩria ma hau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmũhitha, onakorwo mũkũhithwo wĩhitho-inĩ wĩruo. Kaĩ Jusufu ahithĩtwo kũndũ kwega, akĩhithagwo nginya korokoro? Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo, ndahithĩtwo kũndũ kwega. Haiya, akahithwo korokoro itu rĩkahĩtũka. Arĩa magĩciria no kũmuoha mamuohete, Ngai wake arĩ onake kũrĩa. Tarekei tũtige kwaria o ũhoro wa gũthĩnĩka, tarekei twaragie o ũhoro wa wega wa Ngai. Githĩ ndiamwĩrire mũigua ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulo ndwarutirwo? No wekĩrĩtwo hau nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. We ũrenda kũrutwo mũigua ũthiĩ kũ? Nĩ kũ ũrenda gũthiĩ?
ndikare naguo, si ukae naye, si hiyo ndiye baraka. Bwana asifiwe sana. Iguru niritumanite na hinya wa Ngai uri kuo thina yothe yake. Bwana asifiwe sana. Tikane turanyitanira, kana twi hamwe. Iguru niritumanite na ndukegumire undu na ndukaruge mbere ya ndarama. Ngai arithiaga agikuheaga ugi irungo kwa irungo, na nduri irungo ona rimwe ukurugirira. Gutire irungo ona rimwe ukurugirira. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kuingira class ya standard 3 wi wanu, tondu ndingi mahitagia ni kwenda kuruga ta ndarama. Andu acio maruga ta ndarama umenye niyo macokorithithirio ni mundu gwitwo Gideon. Gideon muhuhire wake wa coro moimururukire andu 32,000, 32,000 people. Akirwo ni Ngai andu aya ni aingi. Akimera atiriri, mundu gwitigira na mundu kuigua ni kuigua thina ni acoke. Na njaragia uguo tondu ndamenya ni andu agima ndiraria nao. Magicoka andu 22,000, magitigara andu 10,000. Acio ni aria marugaga bado riu ta ndarama na karingaringa, aria meyumagia makaigua ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno, ithuĩ gũkũ tũtingima nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha, nĩ nding'ũri ici. Gideon akĩrwo nĩ Ngai gũthiĩ keheri, akĩrwo ĩheo na rĩu brother, andũ aya nĩ aingĩ, hawa watu nĩ wengi sana. Akĩrigwo Ngai kangũgĩthiĩ mbara na akĩrwo teka ũguo matware harĩa rũĩ-inĩ. Ngai ucio nĩ tũraria ũhoro wake, ucio Ngai wa Gideon. Amatwara harĩa rũĩ-inĩ makĩrwo manyue maĩ. We andũ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, na nĩ mangĩahotithirie rũgendo tondũ bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka. Ke ngũtaũragĩra maandĩko ũrĩa roho wa Ngai andeithia. Bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka, makĩoneka mũnyuĩre wao wa maĩ, aya megũthiĩ kũhotithia andũ mbara ta Akani wa Karemi. Amen. Thoko nĩtũranyitanĩra rĩ, ũkanjĩra amen. Na wakorwo nĩ ũrataũkwo ũkoiga amen, no kũiga nĩ ndĩrataũkwo. Makĩhũndũka andũ aingĩ tondũ ũmaraya waingĩrĩte thĩinĩ wa andũ nginya thakame-inĩ. Nĩkĩo meragwo manyuire maĩ ta ngui. Mangĩathire kuongerera atumia na mathire ita. Ithuĩ na gũkũ arĩa moimagara mathiĩ na gũkũ Sudan na kũrĩa kũngĩ mbara, matigaga ciana na kũu ciahurunjũka kũndũ guothe tondũ roho ũcio wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Kũnyua maĩ ta ngui nĩ kuga nĩ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ũranyua maĩ ũguo rũthĩrĩirie thika atĩ nĩ cigana irahĩtũka, no thire mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩrwo maikare kando, matigarire andũ 300. Onake Gideon amarora ũguo akarigwo aya nĩa. Ngai ndararũa na mĩĩrĩ na ngumo, ararũa na ũthingu na ũtheru. Magĩkorwo acio nĩ arĩa matarĩ methahia, tondũ maandĩko moigaga mekĩrirwo rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii tũnua-inĩ twao. Arĩa matarĩ methahia nginya na andũ anja. Ithuĩ ingĩ itũ tũtingĩoneka gũthiĩ mbara ĩyo ya Gideon tondũ nĩ twĩthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũrĩa mathiaga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo. Aya 9,700
no nginya mangĩacokorokithirio nĩ tondũ wa mũkoroko wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wao wa ũmaraya. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gideon ona arora andũ aya 300 akarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani rĩu nĩ agĩthiri marathiĩ mbara gũkũ na nĩguo andũ aya moraganaga matiendaga kũigua mũkristiano hĩndĩ ya kũragana nĩ nginyu mũthia. Believe me not. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ egũthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Gideon, nĩ wona andũ arĩa ũrakora ndũgecirie nĩ ndĩmathũire, niĩ no niĩ Ngai wao. Nĩ wona andũ aya ndathura, andũ aya 300, niĩ no niĩ Ngai wanyu. Umagarai. Ũguo mbara tiwe ũrarũa, ĩrũĩtwo nĩ mweneo, mũhuhi wa coro nĩwe ũtigarĩte na nĩndambĩrĩria kũũhuha. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũkũigua ndakwĩra ndũkoimũrũrũke ta mbũtũ ya Gideon, weterere ũthurwo. Mĩaka ya mathĩna mabũrũri-inĩ macio ma Arabu nĩ ikinyĩte mũthia. Igũrũ nĩ rĩhiũrĩtie ũndũ ũngĩ, na Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ ya ngothi. Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ mĩritũ mũno na ĩthithi mũno. Ngai ekũrekereria mahũra maritũ mũno. Nĩũĩ thuya ciarekererio kwa Firaũni citiarĩaga andũ nĩ kũmagia ciamagiaga. Ciũra ciarekererio maandĩko moigaga ciambatagĩrĩra o nginya imandĩro-inĩ rĩa ngano, ona nginya ndĩrĩ-inĩ cia Firaũni nĩ ciagĩaga na ciũra. Ũngĩthoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8. Bwana asifiwe sana. Rĩu ciũra icio igũtambĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩgetha tondũ Firaũni, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Firaũni athaithaga Musa kama ũko tũhoere Ngai atohererie ciũra ici bũrũri-inĩ. Ũguo ciakoragwo bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ruo rũrũ rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ, rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ ũkwenda kũhonio, uga Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ nĩ Mwathani, makaigua ta megũthira. Haiya, nĩ ũndũ wĩkĩriga na nĩ ũndũ mũhithe. No ũhoro ũyũ ũkoragwo ihithĩtwo imenyi na njohi gokagũrĩrie tũkengana arĩa matarĩ kĩene. Ũririkane ndĩ kũraihu mũno, no Ngai nĩ Ngai. Mũrimũ wa kuora ũrekererio. Anake ona airĩtu ao mathurwo na maamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩtirĩ mũthutũkania wa iruka, andũ othe nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Unajua tangu nijue Yesu ni Bwana, mimi niliombea baba yangu akapona. Hĩndĩ andũ mũndũ ũrorĩte mũrimũ wa kuora guoko, kaigĩrĩrwo guoko kahona, mũndũ ũcio ndangiuma Ngai-inĩ. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera rekei agerere, tondũ nĩ Ngai. Na tondũ nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro, no kiuga kiugo, no kiuma ciugo cia andũ aku thutha, ume kiugo gĩkĩ thutha. Na ndũkareke andũ aya hakorwo harĩ ona ũmwe gũkorwo athiĩte kaburi-inĩ, mone hinya na ũnene waku na ũtorania waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Keituhe rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, tokani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Kwĩna ũndũ igũrũ rĩerũ rĩreka. God bless you.
moima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ,
mũmĩonokie ĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie bara kwa Firauni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩkere wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũgĩkũyũ he handũ oigire atĩ na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ahũthĩre ciugo icio atĩ njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Ndikiũĩ ũrĩa akĩendaga gũkiuga. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 na nĩtũthomete kamũra-inĩ ga 10 na ndĩkwendaga tũingĩre kamũra-inĩ nĩtũthomete tũkinyĩte kamũra-inĩ gake ga 9 kana ga 10 ngwendaga twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10 niho ngwendaga twambĩrĩrie na Jose wandĩke Jeremia 8 na wandĩke date ya ũmũthĩ mũcoke kũririkana kwandĩka date ĩga stick permanently ũndũ ĩtekuma hau kana ĩgacenjagia automatically mũmĩcetie ũndũ ĩcenjagia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana nĩgũkorwo andũ acio othe o mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũcumĩkĩri wa indo ciene nĩ ũgwati. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Ũhoro wa gũcumĩkĩra no tũwone thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmaga mbara cia kĩroho cioneke. Rĩrĩa ũiguaga mbara cia kĩroho nĩ nyingĩ-rĩ, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa iheo cia ũtungata, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa ũtungata na wa kĩgongona kĩa Ngai.
andũ aingĩ no macumĩkĩre na rĩkorwo nĩ niĩ Mwathani arogocwo fulani na rĩkorwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ niĩ ũcio wĩtagwo Bishop Peter Mugendi kuma kũrĩa gwitũ Gĩthĩga. Na Ngai akũrathime, ndungata ya Ngai nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra mũno. Na rĩkorwo nĩ niĩ Peter Mugendi ndambĩrĩria gũcumĩkĩra kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, ngambĩrĩria gũikia mĩguĩ ya kĩroho. No kũrĩ maũndũ ona ũngĩgeria gũikia ndũngĩhota. Roho wa ũcumĩkĩri nĩ ũgereirie andũ aingĩ mũno thĩna, na ũgatũma andũ aingĩ makorwo nĩ maiyĩte atumia ene, nĩ maiyĩte athuri ene. Ũcumĩkĩri ũgatũma andũ moragane, tondũ ndĩracumĩkĩra nyũmba yaku, ngacumĩkĩra biacara yaku, ndacumĩkĩra biacara yaku ngagũthengia nĩgetha njige wĩra hau wĩigĩte. Ndũgacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ndũgacumĩkĩre mũtumia wene, ng'ombe yene kana ndegwa yene ndũkamĩcumĩkĩre, ngari yene ndũkamĩcumĩkĩre. Thuti ya indo cia thĩ nĩyo ĩtũmaga mũndũ arigĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra, ũkaiguĩra kĩndũ ũtarĩ nakĩo thuti. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩkĩ ũrĩ wacumĩkĩra kĩene na ũgakĩiya? Nĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ wagĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire ciugo ingĩ nĩ hũthũ mũno cikĩgwetwo, no atĩ ũcigwetaga ũrĩa wacitarĩria ũkona nĩ kĩrĩma. Kiugo thuti ũkĩgweta rĩ ti ũhoro, ona gũcumĩkĩra ti ũhoro. No ũkĩonithio ũrĩa gũcumĩkĩra gwĩ kũũru na ũrĩa kũhana rĩ, na thuti ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩ njũru rĩ, ũkona kweli ti itherũ nĩ kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũrĩ werirĩria? Nĩ mwanake ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ waiya? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ wa tamani? Na nĩ ũĩ thuti ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ, gũcumĩkĩra gũkoragwo mĩciĩ-inĩ. No ũcumĩkĩre kĩheo kĩrĩa niĩ Ngai ahete, wende gũkĩũnũha. Tani nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ menyaga gĩakwa gĩtingĩũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ũngĩũcumĩkĩra ndũngĩhota kũũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkanamakio nĩ igenyo, mũndũ na mwana wa ithe witũ, ndũkanamakio nĩ kiugo kĩgenyo. Nĩ tũgũkinya hau. Roho wa kĩgenyo ũheagwo agent arĩa anene mũno a ngoma, agent arĩa anene a ngoma. Na nĩ andũ makoragwo moĩ gũcora, macenjagia nginya nĩgũthomithia ũndũ ũcio tondũ wĩho. Ũhoro wa kĩgenyo wambe ũmake, tondũ Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma. Saitani acoraga kamũndũ agĩũka gũkũigĩrĩra kĩgenyo na agagĩkĩra tũmatũ na tũmaitho na atwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ, nĩgetha tigĩra nĩ akũnyita kĩgenyo.
no tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ wanerirĩria ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ ti kũhera tũrahera mehia? Nĩkĩ gĩkĩ wanarora na maitho maku ũkerirĩria? Ngai, ndũkĩhonokie maitho maya maitũ, nĩgetha ona tuona-rĩ, ndĩrona brethren, ndĩrona dada katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndona nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Ndona gakari ka mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩũĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩguo ciaraga roho wa kwĩgerekania, na roho wa kwĩgerekania nĩho roho wa macindano ũkaga. Mwathani arogocwo. Roho wa kwĩgerekania umaga harĩ roho wa gũcumĩkĩra, na ici ciothe spirit icainagĩrwo agent arĩa nene. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Gũcumĩkĩra andũ mahota gwĩciria no ngacibũ ĩno kana no mũgũnda. Andũ mahota gwĩciria gũcumĩkĩra no mũtumia we nĩ ũngĩcumĩkĩra, kana no mũthuri we nĩ ũngĩcumĩkĩra. Nginya kĩheo kĩu gĩaku nĩ kũrĩ andũ magĩcumĩkagĩra na magambĩrĩria kwĩgerekania na gwĩtua tawe. Ndwanona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manakorwo makĩhunjio kona andũ mara imitate, ĩkoragwo arĩ spirit ĩmwe ya kwĩgerekania ĩ kategori-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ angĩ nao megũka marĩo, no marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy pasting ũrĩa we ũhana. Nĩ roho wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩrĩa original kĩa Ngai. Na acumĩkĩri nginya na kĩgongona-inĩ nĩ waingĩ. Aiguĩri thuti wĩra-inĩ ũyũ nĩ waingĩ, no maandĩko harĩa makoiga mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Nake ũyũ wĩriragĩria agacumĩkĩra na arenda kũgũithia kĩrĩa kĩ igũrũ, na arenda kũng'aũrania kĩrĩa arakobia thĩinĩ wakĩo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ũcumĩkĩri, Ngai witũ atũhonokie na atũririkane. Bwana asifiwe sana. Macumĩkĩra mĩgũnda yene nĩ mamĩtunyanaga, na andũ aingĩ a gũcumĩkĩra nĩ monohaga iheo cia andũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ wa gũcumĩkĩra, ndarahũraga kĩheo ona thĩinĩ wa kanitha, angĩona tũkũmũkĩra nĩ gũkũgũthaga agagũcokia thĩ. Ndũkamũkĩre, ũcio nĩ wa gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũcumĩkĩra matiũĩ kũrera tondũ marenda makorwo no. Bwana asifiwe sana. Angĩigua nĩ wagwetwo maita merĩ nĩ apostle wanyu kana nĩ reverend wanyu kana nĩ bishop wanyu, nĩ kweherio ambagĩrĩria kweherio, tondũ we kĩheo kĩa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩtiragĩra kĩheo kĩao. Jika nĩ twanyita. We mũhe kĩheo gĩa ũtungata, ũnyitagĩrĩra iheo iria ingĩ, ndũthinĩkanagia, tondũ ti gũcumĩkĩra wacumĩkĩire, nĩ kũheo wahereirwo igũrũ, nĩgetha ũnyitĩrĩre aruti wĩra hamwe na Kristo. No andũ aingĩ arĩa macumĩkagĩra mambagĩrĩria njukũ, mambagĩrĩria rũmena, mambagĩrĩria rũthũũro, ũkagũthwo ũgaikio nja. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũiguaga andũ makiuga rĩu nake arambĩrĩirie kanitha arenda kwĩiganania na niĩ rĩu. Rĩu arenda gũtua atĩ arĩhunjagia ta niĩ, arĩhunjagia ta Bishop Gĩthirĩ.
ukamenya ni ndambiriria gukura roho wa uiru ndigithiriri ni ndambiriria gukura roho wa uiru hari John Kahigi hari Sena Njoki na Hana Gitau ni ndambiriria ndona mundu ni arugama wega gwito Njoki Rahabu na ni ahunjia kiugo kia igwika ri ngambiriria kumuthengia orothaini agetherwo mahiti agetherwo kirii no re methanagira iri ni andu re meroho wa gucumikira tondu mendaga matuike kindu kiu ni kiao na ni atunyani mundu roho wa gucumikira ni muici tondu riri ungigicumikira mutumia wene na ti waku rigithi ndukire muici ungigicumikira muthuri wene na ndure muici githi ndukire muthuri wene na ti waku rigithi ndukire muici uguo noguo nao makoma iyite iheo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gucumikira macumikagira indo na magacitunyana magathi nacio na ndungimenya mundu wa gucumikira na mundu mwite no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ni ukumenya na ni ugukurana. Ngai ni mwihokeku tareke ngwire ni kwi maundu itenogagia namo uthamaki ni uria ndi thiini waguo ni njui na ni njitikitie ni wa baba gitu. I know my dad uria hana na uria tari kwi maundu itanginogia namo na uguo niguo ona Ngai andeithitie uhandi-ini wa igongona ndigomagira na ndiri ndahinga kanitha wa Njatha-ini nigetha thi ngahingure Kawangware no ngari ni ndetuma Kawangware ni guthie kwambiririe na andu aku. Bwana asifiwe sana. Ndorete kuhingura kigongona thiini wa itura ria Mtwapa Mombasa. Mugunda ni mugure mahiga ni maite kanitha ni gucorora coro wako kanitha munene. Bwana asifiwe sana. Ndingiuma na andu Nairobi ona kuu ndirakandire mucirikona umwe no eri tu atatu na Pastor Margaret Ngai akurathime. Ndingigumira totini niti nditumaga mbone gutumana ni gitumi. Bwana asifiwe sana. Na ndiri undu ngambiriria uthate ona ngigeria guthatio ni andu kana ni mundu tondu ni ndiui ti gucumikira ndacumikire ni kuheo ndaheirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndingihinga kigongona giki ati githii gikanyitirire kiria kingi muhi ona na ikuru tutiahinguririo guo na hiyo ni kweli. Ngikuruka itura ria Mtwapa ndiri andu ngubatara Nairobi mwene no andu a ukinyitirira hihi mundu ungienda mwene gutumana ri nioini ati urathi gwika hau kwa nakuo gathi ukoya iheo ugakuria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wĩra mũritũ ona he hĩndĩ ĩmwe ndorithio nĩ Margaret Kiroesh akĩnjũria atĩrĩrĩ maũndũ maya ndũnyitanĩirie maingĩ mũno Bishop. Ngĩmwĩra tinie sio mimi ona ingĩgeria kũhingĩrĩria ũyũ rĩ ũkoraga no gũkũ ningĩ nĩ kuimĩra ũndũ ũngĩ no ndirĩ ndona ũndũ ũthatĩte ndirĩ ndona nyũngũ ya Ngai ona ĩmwe ĩkuĩte ndirĩ ndona kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩa Ngai gĩthatĩte nginya kanjiguĩrĩra tha nĩ ũreka ũũ na gũkũ hau ngĩmwĩra tini. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithie rĩrĩa ngũtũra ndikanacumĩkĩre maitho makwa matikanone kĩndũ ingĩcumĩkĩra gĩkĩrũkanĩte na kĩrĩa hetwo nĩ Ngai.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukirora maũndũ macio nĩ maingĩ, tondũ nĩguo tũragũra lori ya kũhunjia, nĩguo mũgũnda wa Mũtopa woimĩra na twambĩrĩria gũita mahiga na twarĩkia, twambĩrĩria gũita kagoto na twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Ukarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩhota. No mwene kũheana wĩra aheanage na gĩtũmi. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcumĩkĩra ũndũ ũyũ, nĩguo ngwendaga kuga. Tige thũri ndĩregũtha. No na korwo no ndĩgũthe rĩ, no ndĩgũthire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ ũgakoraga maũndũ maku marĩa ũreka nĩ kũrĩ mũndũ ũramacumĩkĩra. Mũikarĩre waku ũrĩa ũraikara kũrĩ mũndũ ũraũcumĩkĩra. Ona kiugo gĩkĩ ndĩraria kũrĩ mũndũ gũgĩcumĩkĩra ende gũgũcerehũra. Bwana asifiwe sana. Ende gũkĩraria nĩguo gũthiaga. Gũcumĩkĩra nĩ kũũru mũno. Ikara ũrĩ we ũrĩ ũrĩ na ndũgacenjie. Bwana asifiwe sana. Niĩ gũtirĩ project ndĩrambĩrĩria ndĩna mbeca, yambagĩrĩrio nĩ Ngai. Yambagĩrĩrio nĩ Jehova. Ndĩndaiga 200,000 atĩ ndathi kwambĩrĩria project fulani, watoko ndi ndakinya icio akaunti-inĩ. No rĩrĩ, mwene kũheana rĩ, nĩ akoragwo akũnyitĩte guoko. No ũndũ ũcio nĩguo andũ mageragia kũiya na nĩguo mageragia gũcerehũra. Magĩciria, tarĩu ũngĩbutithia mũndũ wĩra, mũndũ mũrutaga wĩra nake rĩ, ndũngĩongererwo mũcara wake, kana nĩ kuongererwo nĩ mũndũ. Butithia ũcio mũrutaga wĩra nake, ũheo mũcara double. Ũgoka ũkĩnjũragia. Roho ũyũ wa gũcumĩkĩra rekei wage thĩinĩ witũ, na tũhere mehia ma gũcumĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tũhere mehia ma gũcumĩkĩra to twanacumĩkĩra. Ngai atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona ũyũ nĩ wa gũcumĩkĩra. Ona kĩrĩa gĩkĩ akanyũmba ĩno aka ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra. Ngari ĩno agũra ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra ya mũndũ mariganĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩ o mahoya-inĩ na ndĩrenda to break Thursday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na wĩharĩrĩrie arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩharĩrĩrie tũgĩe na ihoya iritũ rĩa gwĩtigithũkania na maũndũ maya mothe tũragweta. Na nĩ kũrĩ andũ maroneka kũndũ guothe, ũkoneka ũmaraya-inĩ, ũkoneka ũtharia-inĩ, ũkonekera gũcumĩkĩra-inĩ, ũkoneka ũragani-inĩ. We ndũrĩ mehia ũtarĩ, we mehia mothe wĩnamo. Tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ ona harĩa mehia manyu magakorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Na njoke Ngai andeithie tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania ũhoro wa mehia ma rũtũrĩko, tũmenye rũtũrĩko nĩ kuuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai areke maũndũ mothe makinyanĩre kwa hinya wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Twathoma Jeremia 8 kamũra-inĩ ga 10 na mathaa maitũ nĩ mathira. Tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana. Nĩ gũkorwo andũ acio othe mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Mũndũ ethinĩkĩrĩirie, ũguo nĩ mũndũ gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene.
Uguo andũ aingĩ no moke methinĩkĩrĩrie kĩgongona-inĩ, biacara-inĩ, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa indo ciene, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa iheo ciene. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutige gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Amen. God bless you. Mũgĩe na mũthenya mũrathime, tuonane hwaĩ-inĩ. Tondo nĩguo toga
Theophilus